Honge cia ũgitĩri ikinyitanĩra na ndundu ya athuri a matura kuma wodi ya Socian thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Laikipia Rũgongo nĩ mateithĩrĩirie kũiyũkia mbũri 25 iria ciĩrĩga kũiywo kuma itũra rĩa Kahuho kũrĩ mũthenya wa Jumatatũ ya kiumia kĩhĩtũku. Ĩno nĩ ndeto ĩgathĩrĩirio nĩ aikari arĩa mekinyĩtie ceceni-inĩ ya ASTU mwena wa Ormotonyi hĩndĩ ya gũcokia mbũri ici kũrĩ mwene. Hii mbuzi alipotea Jumatatu. Wase meng'ang'ana anapatikana leo. Hizi meng'ang'ana iko uhusiano mzuri na jamii ya Kikuyu. Socian iko usalama ya kutosha. Nini ndio ndĩracokia ngatho ngiuga andũ acio uhusiano uria tukoretwo tunyitanĩire na andũ acio a rũrĩrĩ wa Maathai kana Thamburu nĩ matuteithĩtie na tukona nĩ ngwatanĩro njega tũngĩtũra ũguo ũrũmwe na ngwatanĩro ĩngĩtũra nĩ tũgũkorwo twĩna thayũ na Laikipia itũ nĩ gũthiĩ na mbere. Ihinda rĩrĩ ndĩ haha ndũgamĩte ndĩrakorwo ngiuga twĩna gĩkeno kĩingĩ mũno ta aikari a Socian nĩ tondũ wa wĩici ũrekĩkĩte mũthenya wa Jumatatu ĩrĩa ĩrahĩtũkire kwa mũthuri ũgwĩtwo Njerũ, na ushirikiano wa Mũgĩkũyũ na Mũthamburu na Mũnandĩ na Mũmbogoti gũkorwo manyitanĩte magakorwo me kĩndũ kĩmwe nĩ ũtũmĩte mbũri ciraiyĩtwo mbũri 28 igacoka na mwene agakorwo agĩciamũkĩra mũndũ ũgwĩtwo Njerũ na akauga nĩ ciake. Ona angĩkorwo hena na ithatũ itokĩte nĩ mauga ona ciaga nĩ mekũrehe cirĩ ingĩ 6. MCA wa Kwamũrwo kuma Laikipia Benson Kamara marĩ na ndundu ĩno ya athuri nĩ maugĩte ũnyitanĩri wa mũingĩ na honge cia ũgitĩri nĩguo ũmahotithĩtie kũiyũkia mbũri ici mwena wa Mũtara, ona gũtuĩka ekwĩrwo arĩa mararĩ na mbũri icio nĩ marahotire gwĩthara. Iko wase imekutana tu usiku na mbuzi. Hiyo wase iko na pikipiki. Wakati namilikuwa kuvuka daraja ya Mutara, wakora wanatoroka. Wanapikiwa mimi simu saa 2 ya usiku. Ndio matuko maingĩ tukoretwo tuthĩnĩkĩte indo citũ igathiĩ ũguo ikaga gũcoka tondũ wa igũrũ rĩa kwaga ũnyitanĩri na wendo ũcio. No rita rĩrĩ nĩ tuonete wendo na ũnyitanĩri mũnene na tũngĩkĩrĩrĩria ũguo nĩ tũramenya indo icio gũtirĩ indo citũ ikora kana gũtirĩ hĩndĩ mũndũ akarũgama gatagatĩ-inĩ ta mũici atuĩke indo citũ nĩ ikũra. Thayũ nĩ mũingĩ mũno makĩria na angĩkorwo nĩ wĩra kũigithia ũka gũkũ tondũ Mũthamburu nĩ ararĩma na nĩ ararĩithia, Mũgĩkũyũ nĩ ararĩma na nĩ ararĩithia, koguo tiyo tũugaga atĩ nĩ kũru. Nĩ tũninĩte matukũ maingĩ ona matiana bunduki. Mũingĩ ũrĩtio gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na honge cia ũgitĩri amu ũnyitanĩri ũyũ nĩguo ũmahotithĩtie gũikarania na thayũ kwa ihinda rĩu. Ibota Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.